Watu wananisumbua sumbua hapo mpaka nakosa kulipa school fees. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Kanyarĩ nĩonania ta kũrĩ na ũndũ ũtaramũkenia wĩgiĩ Sky na mĩikarĩre yao na Tash, ũndũ watũma andũ metĩkie ta Kanyarĩ mararĩtie na Shiro Stewart before arie iria araririe gũkũ online, ndeto iria iratũmire Sky akae mũno agĩtetera Tash. Tũtanarekereria ndeto cia mbara ĩno ya Kanyarĩ, Sky na Tash ĩtũmĩte Sky nginyagia ndagathiĩ cukuru. Ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku nĩguo hingo ciothe ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ. Kanyarĩ aingĩra nenda-inĩ ciake na post auga it's a matter of time, na arĩkĩrĩria na kuga arekwo akire. Kanyarĩ aronekana o rĩngĩ gũikio nja nĩ ciana ciake iria nginyagia thutha wa gũcigũrĩra nyũmba ya mamirioni ma mbeca icagũrĩte gũikara na Tash, ũndũ ũronekana gũtiga Kanyarĩ na ruo rũingĩ ngoro, kuona thengia ya matua macio ma Sky bado mahũthĩro mao mothe marakorwo makĩrorio kũrĩ Kanyarĩ, na nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo na njĩra ĩyo Kanyarĩ nĩonekana kumbũra maũndũ maranĩkĩtwo nĩ Shiro Stewart megiĩ Sky gũkorwo akĩaga gũthiĩ cukuru gwa kahinda ka wiki 3 rĩu. Imagine watoto wangu walikuwa wamekaa nyumbani wiki 3 kwa ajili ya kukosa school fees, kwa ajili ya kusumbuliwa na watu. Kuna watu wananisumbua sumbua hapo mpaka nakosa kulipa school fees. Mĩario ĩyo yaitwo nĩ Kanyarĩ ũmũthĩ tiyo yuma ya mũico yake kwĩitũrũra, kuona oroho nĩ arakoretwo akiumbũra ũrĩa areka nĩguo kwĩyohora na mĩnyororo ĩno ya Sky na Tash, kuona erĩ acio macagũrĩte gũikara hamwe no wona nĩ guoka kũrĩ irio hamwe na school fees na mabataro ma mbeca Kanyarĩ nĩwe ũrathing'ĩrĩrio. Kanyarĩ oroho nĩ aronekana kũrĩkania biũ na gũthaitha Sky ũrĩa atigĩire Tash, ũrĩa rĩu Sky aramũtambũra ta mũciari wake jukumu ya kũrĩha cukuru. Kanyarĩ akiuga we nĩegutanĩtie nginyagia na nyũmba ĩyo aragũrĩire ciana atĩ nĩguo cikare wega, akiuga we aracagũra gũikara kũngĩ. Niko na nyumba Runda. Nyumba ni gorofa, sijui gorofa sita. One, two, bedroom yangu iko huko juu na bedroom inakaa kama hii madhabahu. Lakini huko hakuna raha. Raha ni hapa kwangu ninaishi Chokaa. If you love someone, grew up with someone, and you see false things about them being said online, and you have the enough online power to go online and say this is wrong, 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 wrong.